Ngatho cia mwanya mwirori wa Kameme TV ni tondu wa gukorwo ugikinyitanira na ithuĩ ni kahinda kagirira kunyita ugeni muno makiria na kwa hinda riri twoka niguo tukorwo tugikiunanira njongwa tukorwo tugikiaraniria na mugeni witu uri ukinyite thiini wa studio tukorwo tugikiaria cigie thayu ni tondu ni tukorwo tukihinyiriria horo wigie thayu thutha wa Githurano na ni turakire na athauria maundu ma kiuteti makoretwo magikiaria horo wigie ithurano na riu maundu megie maumirane maragikinyire muthia hwai wa ira thutha wa mutongoria wa bũrũri Kenyatta ukorwo agikianirirwo ta mutongoria wa bũrũri no kuma hau ni ndugamano ni gukoretwo kwina andu makoretwo makirurungana ona ithuĩ turekuwa na njira ihana atia macio nimo tugukorwo tugikiaraniria na mugeni witu ndo nareketie gukinya thiini wa studio. Karibu sana. Asante sana. Tago Ephantus Thuku na tugukorwo tugikiaria o toguo ndaugo horo wigie thayu na tutanagikinya horo wigie kurika thiini wa nderetine no ngoro ikune kanyaga kanegetha ugeithie mwirori no kimwire Ephantus Thuku no na arugamirire ki. Thank you mwiroreri wa Kameme TV ni oigwa ndetwo Ephantus Thuku koragwo gitongoria gikundi gya thayu gitagwo team Adonai ni Ngai na team ni oige wa andu tukeita gikundi kia Ngai tondu ni tutikitie Ngai mwene hinya wothe na tutikuhotwo ni taki tukagwa twi team tugikundi kia Ngai gya thayu na ndacokia ngatho ni kunyitwo ugeni thiini wa Kameme TV. Karibu sana. Thank you very much. Gikundi ta giki koretwo githondeketwo ni andu taigana kana ni ikundi ta cigana? Kina offices kina members agikundi gikite na andu makiria 30,000 na gikoretwo o county ni tuli na arumiriri agikundi giki gya thayu kana gikundi kia Ngai kana gikundi gya team Adonai na ni gikundi gikoretwo ku gikiga thayu na kuhoera atongoria bũrũri na to hingo no ya ithurano nigiroraga andu aria hinyiririku ona andu aria matari nginya na irio cia kuria tamigota utona TV ni tukihana irio cia kuria tukwai na thina wa mitu na ni tondu wa mbura ni anyihire tukahana mutu wa ngima wa ngono maguta ma kuria tuhota ukora tuthie tukore mucitu mwega tugaka wega no ndu ciothe tukahe Ngai ugoci. Thank you muno makiria ni turarumanagira na Githurano riu tugicoka rimwe na Githurano na ni kurari no horo wigi githagathaga andu marigo niki kurathie na mbere ni marenda kumenya ni amahotanite na nginya muthenya umuthe andu mutongoria bũrũri yake negiro certificate yake hwai wa ira na ngine mathite na mbere gukihe certificate cia kuringana na giturwa kiria mundu arugamirire na kuma mutongoria wa bũrũri aniriro ni gukoretwo kwina githagathago nginya hau kabere ni kurari na githagathago kiria yumiragia na kiumanite no horo wigie maundu megie kiuteti utukiambiriria hau ungiamba kwira mukenya atia iguru rigie Ngai ha iria tumukaga ni tondu wa maundu ma kiuteti? Thank you muno ni tondu wa ukorwo tukiaria uhoro wa thayu kana tugikorwo hingweno tukiaria maundu maya kuringana hingweno ikoretwo kuo nyambe njuge uhoro uri ukoretwo kuo wa ukorwo kwina Githurano ni kiega na no nginya tuthurane kuringana na katiba ya Kenya na jokie ngatho ni tondu andu aria moi mandiko egati ni moi ati mutongoria aumanaga na iguru kwi Ngai kana mutongoria athuragwo ni Ngai enda kuga ati nake Ngai ni ekiraga andu ake wendi wake ukinyanire thiini wa mubango-ini wake enda kuga ati ihinda riri mutongoria uri rathurirwo wa bũrũri kana Uhuru Muigai wa Kenyatta uri rahirwo certificate ananirwo ni muhotani wa giturwa kia mutongoria wa bũrũri yati president itu thiini wa bũrũri wa Kenya njuge ati uhoro wa gukorwo kwina githagathago uti mundu ona mwayu nukorwo akiigwa guoya oro na hanini ni tondu wa mbere njuge ati ndina uhoro wa gwitikia kana ndina uhoro wa kuigwa ati thirikari ira twina ya bũrũri wa Kenya ni wa mbere ni hotete kuiga thayu kana no hote kuiga thayu na kugitira thayu wa mu Kenya ona kugitira moyo wa Kenya utai mundu ona umwe wa kere njoke njuge ati onacio urona makirurungana nginya tha ici uti mundu ona umwe umerite marurungane ona guti mwana siasa ona ti mundu wa nasa ona umwe uwirite amathie moimire kuu ni kwira kwao na ni tondu wa gutauko kwao ati maundu maria mareka ni ndetikio ndu icio ti ndungikira rucio ndetikio na tha istoraniria nae muthikiriria wa Kameme TV kana mwiroreri wa Kameme TV haha hati nondu na gutiri no horo wa guoya oro na hanini ni tondu Githurano giki kirekirwo kina uigiririku ona waragania
na president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arikitie kuyukia Githurano rita rĩa kerĩ na no urahotire na reka tugerere hau roiga rĩngĩ nĩ ũgũtire mũtongoria no mũkoretwo akiuga andũ maumire barabara no nĩ turona andũ maroire makinya maya nĩ tondũ wa maumirĩra ma gĩthurano gĩkĩ no gĩkorwo rĩngĩ ona atongoria no tuge nĩ magwĩte nĩ tondũ agĩkorwo nĩ atongoria manyitaga nĩ andũ manyitaga mũtongoria mũnambaru rĩ ndũkuona mũtongoria ũcio agĩrĩirwo gũkorwo akĩyumĩria na akorwo akiuga aca gũkũ na gũkũ nĩ gũkoretwo gũgĩthio maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrũgama na twambe tũteanĩrie mĩrũgamo ĩrĩa tũkoretwo nayo ya gĩũteti nĩgetha tũthingate thayũ Ũndũ ũcio nĩ wa kĩhoto na nĩ wa bata mũno mũtongoria ũrĩa tondũ ithuĩ tũkĩaria nĩ tugaga atĩ kana nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa gĩkundi kana tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa thayũ bũrũri-inĩ na tũkaiguithia wa Kenya atĩ na tũkarĩkanĩra atĩ ũrĩa ũkahota mbere ya ithurano hĩndĩ ĩrĩa tũraragĩria wananchi wa Kenya atĩ ũrĩa ũkahota nĩ tũkamuma thutha nake ũrĩa ũkahotwo nĩ agathiĩ na mbere gũkorwo arĩ mbũrũ wa ithe witũ kana mũrũ wa ithe witũ kana mũrũ witũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na gũtikanagĩe mũndũ ona ũmwe ũgetĩkĩra gũka gwĩkĩrwo mũthingi wa rũmena kana wa ngũĩ kana wa ũkabira nĩ mwana siasa ono ũmwe nĩ harĩ na kĩhoto kĩa mwana siasa ũrĩa ũngĩkorwo amenyete thĩinĩ wa ngoro-inĩ yake atĩ nĩ arahotirwo kana nĩ aragĩa na ũhoro wa kũhotwo thĩinĩ wa nĩ tondũ kwagĩa na ũhoro wa kũhotwo nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kũigua ruo rwa ngoro na nĩ gũkorwo na ũhoro wa ceceri wa ngũĩ ũguo ndĩrenda kuga atĩ harĩ mwana siasa nĩ arabatarĩkana agĩkorwo akĩmenya arũmĩrĩri ake nĩ maumũrũrũka barabara-inĩ na nĩ agĩkorwo tuo merĩte rĩ nĩ abatara gũkorwo akĩrũgama kanya-inĩ na akamera ũguo mũreka mũtĩ nĩ gũkorwo mũgĩka nĩ tondũ kwĩna katiba ya Kenya tondũ thĩinĩ wa katiba ya Kenya mũndũ angĩhotwo aiko nĩ andũ erĩ moima kĩng'ang'a-inĩ na nĩ gũteng'erania megũteng'eranagia no mwe nĩ ahotwo na nĩ igua ndanaiganĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ na watho nĩ kũrĩ katiba ya Kenya nĩ tondũ mũndũ athiaga igoti-inĩ nĩgetha ũhoro ũcio ũgateithũranio igoti no gũtirĩ na watho wa Kenya wĩtĩkĩrĩkĩtie ũhoro wa mũndũ akorwo agĩatha kana gũkorwo na andũ arĩa marũmĩrĩire mũndũ ũrĩa wahotwo atĩ akorwo no makorwo makĩoya ikinya rĩa kumũrũrũka bara na to kumũrũrũka bara wiki tondũ ana ti andũ a kumũrũrũka bara aya nĩ andũ a wĩkinaĩ nĩ andũ arĩa aganu a kũingĩra nyũmba kũbunja kwere na kũiya ũguo andũ ta acio ti andũ ega nĩ andũ a kwĩra kana nĩ andũ a gwĩtongoria kana nĩ andũ a gwĩtu kana a gũtĩkĩra advantage ũndũ ũyũ ũkoretwo kũhoro wa kũhotekeka kwa mũtongoria fulani mararũmĩrĩire arahotwo makaumũrũrũka marĩ mĩkora ya kũbunja ũguo hakwa no njĩre thirikari ya Kenya ĩrore andũ ta acio mũno na ĩkaribiriane na andũ ta acio nĩ tondũ nĩ mĩkora ya gũthiĩ gatunya andũ ĩgathiĩ kahingĩrĩria ngari igabora ngari kana ĩkaingĩra kũndũ ĩgabunja na ĩkaiya ũguo nĩ arabatarĩkania mũndũ ũrĩa ũramenya atĩ nĩ ũrarũmĩrĩirwo nĩ andũ ta acio nĩ tondũ wa kũgwa gwake amenya atĩrĩ hena andũ maumũrũkĩte na makoya hingo ĩno makamĩoera kanya kana magatika advantage igũrũ ĩgiĩ ũndũ ũyũ wa kuonithania nĩkĩo gĩtũmi gĩa gũtũma maumũrũke nĩgetha mehote gwĩka wĩkinaĩ kana gwĩka thĩinĩ wa kũiganĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ wa waganu-inĩ wao na tũgĩcoka thutha oro hanini twambe tũrore wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta nĩ wĩra wa kũiga thayũ mwĩta gĩkundi kĩa Adonai na ona kanitha wĩra ũrĩa ũrakoretwo ũkĩhunjia hau mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ kũiga thayũ nĩ ũrona ta mũrakorirwo mwaharĩrĩria Wanjikũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩ ũyũ no ahote no ũyũ ahotwo no na thengia ya ũrĩa ũkahota nĩ tondũ gũkorwo tũkĩiga thayũ nĩ ũrona ta mũraharĩrĩirie andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ maharĩrĩkĩte na kũigana tondũ thaa ici tũranĩria na ona andũ arĩa makoretwo marĩ na biacara ciao thĩinĩ wa taũni-inĩ arĩa othe marĩ na hinya kana arĩa mena gwĩtĩkia kwa maũndũ marĩa mothe marekire nĩ tondũ wa uge wa Ngai ka thĩinĩ wa ũkinyanĩrĩku na mũbango wa Ngai thaa ici mahingũrĩte mawĩra mao no marathiĩ na mbere ũguo nĩ andũ mena wĩtĩkio kana nĩ andũ mena hinya thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũrĩa marekire matarĩ na ũhoro wa kwĩrĩa nĩ tondũ gĩthurano gĩkĩ gĩthurano kĩna thayũ gũtikĩonekana gĩthurano ta gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa thĩ ũguo ndĩra kuga atĩrĩ ona acio maumũrũrũkĩte mumenye nĩ hakwa niĩ ndirauga niĩ ndiarĩtie na mũndũ no nĩ meciria makwa na kũrora andũ aya rĩ atia kwĩrwo meke ũndũ no nĩ mĩkora fulani ĩkeĩtanie kana ĩgatĩka advantage nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa mararũmĩrĩire nĩ arahotirwo ĩkaumĩra na ũndũ wa gũkinyanĩkithia meciria ma kwagana na ũndũ wa njĩra ciao ũguo ĩyo nĩ mĩkora koguo tikoretwo kwĩna ũhoro wĩgiĩ gũcokanĩria ĩhĩ niĩ ndĩranyitaga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mbaru nĩ arahotire ĩhĩ niĩ ndĩranyitaga Ng'ania mbaru nĩ arahotirwo koguo gũtikoretwo kwĩna gũthirĩkania atĩ tũngiuga nĩ kuo gũcũngĩrĩirie maũndũ ta macio gũtirĩ na ũhoro wa gũthirĩkania gũkoretwo kuo na tondũ nĩ ndetĩkanĩria na ciugo iria ngũkorwo ngĩaria atĩ kanitha nĩ koretwo ĩrutĩte wĩra mũnene mũno ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mwaka-inĩ wa 2017 o ũrĩa arutire wĩra mwaka wa 2013 ngĩcokera ngĩgweta atĩ
hindi ria kanitha yataukirwo ati thiini wa mwaka wa 2007 ni ateire mwerekera kuri andu maumagira makarugama MP ugiakarugama Senate ugiakarugama President yareke gwitaukwo ati ni agire kurugama na kanya kayo kanitha igicoka thiini wa position yayo igituika ria yacoka thiini wa mwerekera mwaka wa 2013 andu Ngai makirugama makiuga Kenya for Jesus kanitha yarugama na kanya 2013 ni yamenyire haria yunokorwo iri thaici turaniria nae kanitha ni utitoira munene muno wa gukorwo ikinyitithania na kwariria andu na kuhaririria andu uguo ndetikia uhoro wa gukorwo ati bururi witu gukorwo wina thayu thutha uyu ni thayu ugukorwo ugithie na mbere tondu wa mahoya maria mahoetwo ni andu Ngai. Thegio muno makiria kwina icigo itiganite ikoretwo cigomeirwo ni Ngai atha ici turaria no ko ti Ngai ati icio nene ni tukundi tuuroiga tutunini turageria gukorwo tugikiuma kuiya indo ciene na munene wa ugikana minister wa ugiteri wa thiine munyitiriri friend Matiang'i ne akorwo akiruta mukana nera auga mundu othe gukorwo akinyitekana ekundirwo nake toria ekinai makoragwo makindirwo no koguo honge cia thirikari ni ikire maitho gutira kwina ugiteri wa kuigana no kurigana na ikundi cia hairauga ati borithi ni marakorwo makihuthira hinya muingi gukorwo magikihoreria ngui ta icio na watwira uyu ni mwikinae uyu ni muito otoria ukaga utuko na kaiya na koraga ugiuga ati iguru rigie uria borithi makoretwo magitwarithia na mbere na mihango eno na kurigana na gikundi gia kuhuranira ihoto cia umundu gikiuga ati borithi ringi ni marahuthira hinya mukiru ni hakwa ndongoro giuga ati hindi ria mundu amatha thayu acoka awaga muthigari no akwire wacha na wage kuigua mugambo awacha abero ni mundu wira na ni mundu ina kirauni na muthigari ona he handu hakinyaga agafoco gwikondu akigitira ahonokie maisha make tondu hindi ria athi ahurwo ihiga ria mbere na ahurwo ria keri muthigari ni gitagira ni kaka maundu mangi ni makinyagirikaga uhoro wa gwika tondu mundu ni agire na ena ndotono ciake tondu retikia ona mwao o thiini wa gikundi-ini giki kia andu ayaganu amwe ringi ona no makorwo nginya na indo ta micinga na no makorwo makihuthira indo itari njega uguo ni tondu mundu uyu ni okire na undu wa matua make erekereire nduka fulani no nginya athukie kana no nginya abunje aiye ni hakwa ingigota Matiang'i njuge ni marabatara kundirwo nao na undu wa hinya ma thirikari nigetha ukundu ucio ukori githomo hari thiini wa andu aria maikome na meciria ta macio na mubango wa gwika uru ni tondu ni harabatarikana mundu akorwo kimenya bururi wina watho na wina katiba ya Kenya iria andu mayino uko makirumira uguo ati andu tia kumururuka mauti maandamano maria makoragwo kuo thiini wa Kenya ka thiini wa bururi no itu wa Kenya kurigana watho wa Kenya muthia mukahe coverage ni Kenya Police na mukahe ugitiri na mugatwara na borithi mugathi mukauga uria murenda mugathiuruka mwacoka mugeka atia no mati maandamano mani ni mundu mwikinai utikeire undu wa advantage uguo hakwa no ngauga atiri ni wega muthigari akorwo akirugama ithenya-ini riake akorwo akiiga thayu na njira iria yagirire akorwo ni mukora erwo atigara atige ego ni anyitwo na atwarwo thiini wa iceceni na borithi na athitangwo kurigana watho wa Kenya. Thengio muno makiria no ho tukorwo rohorigie kanitha na wira uria mukoretwo mukiruta na gikundi kia Adonai ni tondu hindi ria Githurano gitaratabanitio andu maraugaga Ngai utuhe mutongoria uria wagirire na ni tugagucokeria ngatho na riu re mutongoria bũrũri Uhuru Kenyatta niwe urakioire giturwa gigukorwo agithithingira-ini wa irigita ria keri na uhoro wigie makanitha gukorwo magikuwa ithenya ringi muhunjia hota guthie hari ugi atiriri reke tucokie ngatho ni tondu mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni arahotania thiini wa giturwa giki ndona ta kuri andu mangiona tondu kanitha ni gitukanite andu ringi manyitaga miena itiganite baru ndona mundu ucio ungi angiona ta ringi kanitha toranyitite mwena muna baru kana ta inyu gikundi kianyu ta kira egea meaga mwena umwe handu hamwe na uria ungi ni hakwa no nyambe njokerie ngatho ni tondu ndehingicaga na giko kiria ekite thiini wa bũrũri-ini ni gutuhe mutongoria umwitigirite na mutongoria uyikuiguithania wabere umenye ati mutongoria wa bũrũri na athurirwo ni andu makiria 8 milioni. I'm very sorry muthikiriria wa Kameme TV ni arathurirwo ni andu makiria milioni 8 na umenye we oigire we ti mutongoria wa andu milioni 10 ni mutongoria wa andu milioni 45 na
na ndacokerie Ngai ngatho tondu wa utugi na kiheo kire kithiini wa mutongoria wa bũrũri tu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni muthamaki na ni mutongoria ni arahotire guthondeka na arahoraga ciama iria ingi ciothe iria irari thiini wa iria ingirarugamire na kirathondekwo kiama kimwe giratuka Jubilee uguo thiini wa meciria-ini ta macio ma kanitha na andu aria marekaga uhoro wa gukorwo ena utongori kana ena kiheo gia gutigira nginya ni iguithania akenya aria maramuthurire milioni 8 na aria matanamuthura ena kiheo gia gutigirira ati ena uigiririku wa gutigirira milioni cingi itanamuthura ciothe ni amaiguithania othe matuika kindu kimwe ugutara kuga atiriri ona korwo kwagia na mukanitha ungiona hi ringi na ringi one ta kwagia na undu wa ta mafifo kana undu uri ungi kiheo kiria ki thiini wake ni akunyitithania andu othe na matuike ngona mundu mutongoria wa bũrũri mundu mwitigiri Ngai na ni mundu kwota kwira nginya andu morute ngobia ahoithie ugera kuga atiriri ni mundu uri no tugi wa Ngai wa kuigana wa kuiguithania andu aya othe utai mundu ona umwe ungiuga ati ni kanitha fulani kanitha iria ingi tondu ithuothe kira turabataraga no hotani na uhoro wa gukona mutongoria oina igiririkiku wa gutongoria bũrũri witu na bũrũri witu korwo ina thayu mbere ya mutongoria wa bũrũri mbere ya turikite Githurano mutongoria wa bũrũri ni akorirwo akiaria na Kenya na akimera metikire kugitira kiria muthingi uria warirwo ni maithe na metikire kuramata kiria gigakorwo ni ciana ni urona ta ngahia ta ici ciambitie gutumura ta cingikorwo ciri cia kuinainia mithingi iria miega yarirwo kindu kia mbere ni ndiramba kumenya na ndina witikini ati korwo kwagia na ngahiha gutiri ngahiha ingikorwo ciri cia gukorwo ni irahota guthie na mbere ni tondu hingo ria yari ya tene ni yathirire na tutingikora thiini wa mwaka-ini wa 2017 na ngicokeria Ngai ngatho na ngicokeria kanitha ngatho mahoya maria mahoetwo ni andu a Ngai andu aya nio mekuiyumiria meuge ithuĩ nĩ tugwĩka ũndũ ũcio tureka rĩngĩ nayo thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩratongorio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ irahota gukorwo ikihe Kenya ugitiri ona ugitiri wa kuhe mwananchi wa Kenya moyo wake ndukore ona kugitira nginya biashara cia Kenya uguo handu haha ni ati kiria kingikorwo gigithukio gitiri hindi kiri kinyirikika ni tondu kwina ugitiri wa mbere kanitha ni ututeira munene muno wa mahoya no nducio ngi wa kere ni ati thirikari yatongorio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni thirikari ya mahatari ntheru ya kurwira kihoto kia mundu o wothe na Mukenya o wothe uguo ni tondu wa mahoya na ni tondu wa thirikari yatongorio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta maundu macio mothe matiguthie na mbere ndetikia my brother muthi kuri muthenya wa Saturday tugikinya kuigera next week bũrũri witũ ũkoina thayũ mũingĩ nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa ciugo icio njega nĩ tondũ nĩ ciugo cia kuonia nĩ tũrabatara thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na o toguo akorwo gĩkiuga nĩ atĩ honge cia ũgitĩri cikĩrĩ maitho nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwagagia thayũ wa bũrũri agũkorwo agĩkĩheo kanya kau no tarĩkĩ njoke horo wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo ni acio makoragwo ringi magikira mwaki uhoro wigie kana magithegeia ngahiha na ngui na ngayukano no kabira thiini wa bũrũri maita maingi andu aria makwa makihuthika uhoro wa gutheremia ngahiha ni andu metagwo wanasiasa na wanasiasa hindi iria maria mundu uria ukorwo wi muru muno ni uria uyukagia cigo iria irario ni mundu tondu nyita narora ngona atiriri tariu for example jarie ni turi na andu aria marahuranagira iti ici nini ona kana iti nene uyu uri atiriri hindi iria gukurwo na gukarwo ri ciana cio ikoragwo iriku ndenda kuga atiriri ona korwo ona we uikagie ihiga kana ugeka uri ureka ri wi uragie na hakiri ciaku kiyuria tondu aikia ihiga ri ciana cia andu aria maratuma zikia ihiga ri cieko ugera kuga atiriri mundu ukore muru muno ni uri uthikagiriria tondu mandiko magai muga atiriri ati na gukenari ni andu aria matatwaranaga na utaro wa andu aria aganu na matirugamaga njira-ini cia andu aria atendi uguo mundu ne matu atuire makurugamia maguru make athikiririe agitaro kana igwe ciugo cia andu aria aganu acoke arugame njira-ini cia andu aria atendi uguo mundu aikarite barabara-ini nigetha anyitane na group iria ngi andu aria atendi nigetha athie na mbere na gwika atia ugera kuga atiriri we muthikiriria wako uthikagiriria uhoro wa gwikirwo muthingi wa ngui kana wa rumena wa kumena mundu mutwete nake
miaka 10 kana mwaka 5 ukamumena tondu wa githurano kia muthenya ucio tutiari uhoro wa githurano muthikiriria wa Kameme turaria uhoro wa kindu witagwo kuiguithaniria uhoro wa gukorwo ati uhoro wa ciama riu ona uhoro wa ciama riu ni muthiru ithurano na ni thiru ithurano ni thiru na mundu urahotana ni ahotanite ni uhoro wa kumenya atiriri president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mutongoria wa bururi niguo ni uhoro wa ku understand na kumenya ati bururi turabatara uthie na mbere na turabatara gucoka na thutha uguo ni hakwa ngicokia kiuria kiu ni ati mundu uria uthikagiriria akirwo tondu andu aria mautairwo cio ni andu ana siasa nitwathomithagia andu tukamaiguithia gutikanagie mundu ona uriku ona thaa ici ndiraria muthikiriria wakwa gutikanagie mundu ona uriku thiini wa bururi wa Kenya uka gucocera ngui oke akwire umene mundu muturite nake miaka 5 nitondu githurano kia muthenya umwe to ithurano icirathirire agwikire ngoro ya kumena mundu agwikire muroho wa muthingi wa ukabira tondu ithuothe turi a Kenya na ndanoigwo wega ngakwira muthikiriria wakwa hindi iria kwagia na ngui gutikoragwo thakame ya munjaruo guti thakame ya muikamba guti thakame ya mugikuyu ona guti thakame ya mukarinjini thakame ya temo etukago thakame na yumago thakame uguo muthikiriria wakwa uria kuri na tiriri guti thakame ya mundu fulani kana ya kabira fulani kile turabatarikana ni kwendana na gukorwo tumenyete ithuĩ turi aikari na aturi a bururi wa Kenya guti na Kenya ingi riu turi ga Kenya kanini atwetereire uthi Kenya ĩyo ĩngĩ nene atwetereire Kenya gukia ati nigetha oroke uthamire Kenya mucio wetereire uti mucio ungi wetereire wa Kenya hi mundu uria no ngikorwo gituma akorwo uikie ihiga kana ukorwo gikauru we no athamia thie bururi ingi aume Kenya no we nduri na handu hangi urithie nigwenda wiyuria atiriri waikia ihiga mugutumi waikia ihiga ri mwana wake akoragwo ku mwana uria watuma ikie ihiga ri eko muthikiriria wa Kameme TV we urathikiriria ni uri ingikwira ni ati hena uhoro wa gwitigira Ngai na kiugo kia Ngai kiuga ati gwitigira Ngai ni kuongerithagia mundu matuko na kiambiri kia ugi ni gwitigira Ngai hari na uhoro wa gwitigira Ngai na uhoro wa kwendana na uhoro wa kuriganirwo ni maria mothe mahituki na ona mundu akiriganagirwo reke tukau nigetha tuka tuthi turikireirie hari na ciugo irakoragwo igithiurukio ni ateti aya turauga ukaigwa moiga ihingania ni muruti kana nake makari ciugo njuru nginya ikahutia nginya mutongoria wa bururi ona rimwe andu makarigwo kai matarati ya giturwa giki na miari ino kwaya gukorwo ringi uria irathia na mbere kiario hindi ya campaign ri miari ino niyo ikoretwo riu igicokerera andu ni tondu andu amwe ni marayukitie miari iyo togu akorwo kiuga riu ni kinya riri gukorwo rikioyo nigetha nginya aria marari mwena uria kana aya marari mwena uria kana othe yau miena yeri nigetha mayukie uhoro wigie uhotani uria urakinyanirio uria kuri na hindi ya siasa ya kinya maundu ni maumiragia na njira nene na ciugo nyingi cia guthukiria andu ni tondu itago siasa no kore mundu na akoragwo mutungatiri ona ro mundu cio ona arihagia bathi Mombatha maundu macio mothe moka hindi ya siasa na andu a Kenya ni andu athomu ni moi maundu na utaukiku wa maundu na njira nyingi na nigucokera njugi atiri undu uria ungituma ngui thaa ici korwo githii na mbere gutiri na ngui Kenya ndukahenio ni mundu ndrakura o ringi na ngacoke acio ni andu aganu ni mundu turite abangite ni akaiya nduka ya mundu fulani ni mundu turite kanyata gaka gutiri ngui bururi-ini wa Kenya tondu president Muigai wa Kenya athuritwo ni Kenya yothe ahetwo kura kayo kura nginya Githumo ahoirwo ni ahoi Ngai nginya Githumo kahoya na thaa ici no maracangirira kila gutikona handu kona yothe ya Kenya andu mataracangirira ugenda kuga atiriri gutire cigo cia nario hau gabere ni wana siasa ingituma ati gutuke nicio iratuma ngui ici icokere kana iracungira ngui ino iri kuo thaa ici tondu gutire na ngui acio ni andu aganu na ni tondu wa bururi na thirikari yetu ya Kenya ni kudiru na andu ni andu anini ni watu wachache sana na ni waukidiro na ono ni makodirwo na one watho tukirekereria ri ni kuri andu matetikagira kuhotwo ni tondu tukiuga hau tie side turateki ni tondu gutire mundu ukiri na maitho takionete no kiri na matho takiguite no ni kuri andu matari maretikira uhoro wigi maumirira ma Githurano na aya ringi andu aria matetikagira uhoro wa undu ringi ni matumaga kugie na thina muna thini wa bururi na tiga nginya honge cia thirikari kiri maitho ringi no kugie no gwati munene andu tayo ngiaria atia iguru rigie o na andu aria mamaumaga thutha wa mbere nyambe njeri uhoro andu aria mamaumaga thutha
na no nyambe ndimaririe wega njuge ati kura ni turaheanire na turia twiraga andu kana twaiguithagia wa Kenya itu ati ithuĩ ni tugaikia kura no haro tutikarwa no ri othe ukahota ni tukamuma thutha na ake uri ukahotwo agathii na mbere ukurwe mu Kenya ne murwa maitu na tukimenyerera gwika kindu gitagwo kuiga thayu o handu o hothe uguo ni ngiamba gucokia kana ngiamba kwariria mundu ogwitwo murumiriri wa mundu tocio ni kwamba kumenya ati matua makothini wa mundu ndwabatarikana ukorwo ugika tondu wa mbere hindi ya barathi gira henyukania no nginyagia kuge na barathi imwe kuhota ni iwe ngihotwo uguo ni muthikiriria wakwa ngiuga ati we witikagira gukorwo ugika o undu uri utagirire ni tondu wa gutarwo ni mundu we ni ukorwo wina mahitia maria manene muno na gwera tukinyira nigetha tugicokereria gicunje giake tukorwo tukiaria riu acio aregani gutiri undu metikagira wamwira rui ruru raikuruka gukwa kwira aca ni ndona tuturabata mwena uyu ni tugukorwo tukiaria uhoro wao twambe twikeria hanini thagi muno mwiroreri wa Kameme TV tukwamba gukorwo tugikiria oro hanini no ni tugukorwo tugicokereria na nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti ino twina muthuriti Ephantus Thuku na ne mutongoria wa gikundi kia Adonai ya kuiga thayu kana Adonai for peace na turaria uhoro wigie thayu wa bururi no ya guteterithia ati Githurano kirari na thayu na kirari na waragania ni tondu honge ciothe ni kiugite uguo na uguo haria hothe ukiri ukorwo kiruta wira waku utari na guoya no tari na hau ni tondu honge cia ugiteri cie mateti gutigirira ugiteri waku no wakiroro tobe tukeri oro hanini turacokereria maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Idare tukoragwo tukinyitana nawe thiine wa mohoro kuma Matuuraini matiganite na nikio twa thagania ndereti ya umuthi ni tondu turamiruta kuma Matuuraini matiganite hau uri no nginya uige thayu haha ndinjige thayu ni tondu thayu wambagiriria nanie nawe kiugo kiria waragia nikio gitumaga kugie na kamuri koru karia gatumaga kugie na thina wa thayu noguo tukwambiriria hau ukiri na ithio te studio tukiri na muthuriti Thuku twambiriria hanigetha uthege haria ukiri tugicokereria atukoragia uhoro wigie andu aria maumaga andu aria matetikagira thutha na wakiuga acio nio oru makiria riu na wandu aya magagwitikira ri na no magikoragwo makiri na atongoria ori ni atia magireirwo ni kumenya na mataukirwo thengi muno undu wa mbere mundu wa kurega gwitikira undu ri ai no kwa kiamba kumenya ni atiri no guko muthenya kana no gwako hingo yake ya undu agako ethi no gufatara gwake hihi we akoiga atia kana uria angiuga hingo ya gufatara gwake gwitikanirio gwake kwa undu uria ri thiino wagu ri akoiga atia kana angiuga atia mundu angitura aregaga hingo ciothe okwagia nondu akarega andu ni magaga nginyagia kindu gitagwo trust nake tondu hindi iria we ugatuka utundu ono umwe ugetikira ona iri ugakora nondu andu matigagwitikira ona matigetikio ndu ono umwe uguo ni hari na kihoto gia kumenya uhoro wa gwitikira no uhoro wa kumenya ati no kuhotekeke na kumenya ko ni kihitahitano-ini giuka mundu ni atige kuga ati no nginya hote no nginya kuge na muhotani na no nginya kuge na muhotwo na we muhotwo tiga gwitikia kana kuitikia no nginya uhotane si lazima utakiri handu handikitu no nginya uhote gutiri handu handikitu ona kono kirumi gitige gutiri hindi kungituika ucio ni urathia kirathite agitiga akiuga ihi we ni ugekona nona gutikuna kitu kama hiyo ndakahane kana karia gakiugaga uingari atomagithigwe gateithura magakora hatire yake na ria gatataru na hindi agagikoriro ni ngari ri makiugire no uria kamenyerete ni ngwenda kuuga kindu kimwe njugi atiriri mundu wothe utetikagira kuhotwo ndari hindi agakorwe muhotani na ndio kana hota kwaria kigo kiu na githori ndeni wa Kameme TV yule ambaye asiyekubali kushindwa huyo sio mshindani na hakuna siku atawahi kuwa mshindi sababu ndani ya moyo wake ama katika maisha yake hajawahi kubali kushindwa lazima kutakuwa na mshindi na yule ambaye ameshindwa katika mafarasi wawili wanapokibishana lazima kutakuwa na farasi moja atashinda na yule mwingine atashindwa kwa hivyo
kile kindu gibata muno ni kwamba gwitikira ni no hotwo ni no hotwo na ndahotwo na gagukugathiriria getikira ona thukuru tugithoma mundu akiguaga no kuhota no gukora biti no kwari namba 1 ucoka gukora haria ona nginya yoroka namba 3 kana namba 4 na si lazima ushinde uguo ni twambe tutikiria atiriri haha mundu othe utetikagira kuhotwo ni arabatarikana ambia menye no ahotwo na tukuga ati ndangihotwo hari andu angi ona thaici ona ngimaigira for example tucoke horo ithurano to niguo turaririria ni njui ati he mundu ungiigirwo atare kura icio ciothe ona akore muhote no nene mana uirama ni ahotwo no ndenda gukuria atiriri hari andu tuya atiriri ona korwo makora ni ahote no ngurie kiuri ona expect you atia ni athondeka ni akora muhote ona expect mundu ucio atia ni akora ni ona kura ciake ni nyingi tondu thiini wake ndari etikira kuhoro wa kuhotwo uguo ria kuri ni atiriri mundu tocio ri ni arabatarikana nyambe ndimwarie ndimwire no nginya witikire kuhotwo tondu no uhotwo uguo no nginya weherie mabataro kana weherie maundu maku binafsi wambe urore bururi no urore atungatiri kana arumiriri aku kana ucoke urore bururi wa Kenya ukorwo na kioneki tondu ndirona atiriri nigetha gutuike ati no gukorwo kuri na hindi kungitumuka ngui ni mundu uraga kioneki uria ngucokera ndararite hindi ngati itura rega kioneki ni rithiraga where there is no vision people perish ni kioneki githiraga uguo ni ndirabatara kugaria na mundu ndimwire atiriri we ukoretwo na hingo ya gukorwo wi muhote ni urabatara kumenya atiriri kuna guthiwa na mbere kuna maisha kuna Kenya kuendelea kuri na uhoro wa muturire ungi thutha kuhotwo kuna uhoro wa kunyitanira na gukenanira na Kenya ari angi tondu uhotani uyu uri kuo tha isturaniri uhoro wa mutongoria wa bururi tu andu 8,000 ni uhotani wa andu 20 tu andu milioni 8 ni wa andu milioni 45 ona makiria ni uhotani wa Kenya uguo oro nake uraiguo ni uhotetwo arabatarikana aigire thiini wa uhotani uyu tukenere ithuothe turi a Kenya ni ngetha bururi twambie kugira tukiri amwe na ni wega muno makiria tugithi na mbere na kumurika uhoro wigie thayu ni kuri andu maraigua andu acio ru turoiga ni mitu tondu ni guthi maragithi gwitua nduka ciene na gukeia na maundu ta macio ri mundu ahitukira ta hau ukaigua ahituka ringi ukona ndaratuma urute wira waku na njira iri yagireire nake mundu tani ukaigua ni ndagia na marakara ngaigua ta kuri kaundu ingika mundu ucio nake urakorio ngwiri ungimwira atia mundu ucio urakoria ngui ucio uratwariririo ngui tuke no akorerio ngui ni no ngwire ati korwo gwakinya hingo teyo no akorerio ngui ni wega kumenya ati muguteteri ari ho na kumenya ati gukorwo uigite thayu na ndoyu no ikiyo higana yo rikie agino ko ngai akohota gukuhio camba urukame ono camba wambe uiguithia andu ni ngwenda twambe twaranirie ni tondu hatiri na muthingi kana hatiri na kihoto gia gutuma kugie na ngui kana ni akorerwo akorwo athukirio kiria arendia kana kiria gigiake no tondu ni akorwo ri hakwa ndingiona he bata wa kwirihiria ndingiuga atiri kiria kirabatarikana bururi-ini witu ni thayu tondu ngicoka kuri mwaki urakana hare ucoke uitiririe maguta nicoke wongerere tairi mwaki ucio nduri hindi uri hora uguo kiria kirabatara ungikorwo ni undu tocio we no wa gukora kiria kirabatarikania ni kumenya ati mundu uyu ni mwikinai no ko no uhote kugia na undu wa kuiguithia mundu uria ungi wi hau hakuhi nawe mukorwo na uhoro wa kuiguithaniria atiri andu no mahote kwaririo na ni ndacokeria thirikari ya Kenya ngatho ni tondu serikali ya Kenya ikomasho na tondu ni menyete mikorere rauta ira ndagika ino undu ucio ndirakura nduguthie haraihu iyo kitu itakwama itaisha thagio muno makiria reke tugetiria no we tuguti horo wigi atongoria ya ugire nio mambagia gukorwo magiakiriria mwaki wa ngui atongoria tacio tondu ni makiri mwe ni mamenyekaga rimwe ni magitwira no thuthuria no uragikwo magirwo kurwo magikinyukirio makinya ta mariko ni tondu ngucio gutikire mundu iguru wa watho ni ndakena ni tondu wa utongoria
urio tongoragia mundu gitwa Olkapalo tondu hena mawatho mekirirwo ma andu tacio ati ni metocokagĩrio ikinya ni tondu wa mundu gukorwo agicungira ngui ona kana mĩario ĩngĩtumũra ngui thĩinĩ wa a Kenya mundu ũcio nĩ gukorwo akioerwo ikinya rĩa watho na atige gukorwo akionekana ati hiringi na ringi ahota gukorwo ena indo kana korwo mundu uri igweta kana mundu uria gikorwo ari watho wa Kenya nduhibaga mundu mugima kana mundu utari mugima tondu watho ni watho mundu ucio nĩagĩrĩirwo gũtacũkĩrio ikinya rĩa watho ria na ihenya oria ringihotekeka aici no ngorwo ndina hinya tocio wa kudiru na andu tacio no hinya uri ingikorwo naguo ni wa kuhoera bururi niguo igukorwo naguo hoera bururi ukoi na thayu na mundu tocio amenya atiriri kwina wa Kenya angi marabatara gukorwo magithii na mbere toe wiki undu abatara tunyitane turi ithuothe na twendane ta Kenya mundu ucio wa gucocera ngui ni atige kuona o muthenya ucio tu nione kwina rucio tunyitane ithuothe twendane nigetha twote gwaka bururi witu na aria makoretwo no magitambia miario iho thiini wa social media okorwo ni Facebook okorwo ni WhatsApp na njĩra ici nĩ ikoretwo muno ikĩhũthĩka gukorwo cigiakĩrĩria kamwaki gaka na handu ukona mundu oya agatuma na ihenya na kuiga niguo kuhana agakiaria miario ya kwaria mundu tocio nake uri urahũthĩra social media tondu gutire nĩ andũ aingĩ muno makiria marakĩhũthĩra nĩ andũ nini muno matahũthagĩra acio no ngĩkĩmera atĩ anacio nĩ hakwa no ngorwo ngĩmera atĩ ikinya rĩa watho rĩa mundu ayuno korwo akioerwo mundu ucio nĩ ayuno korwo akĩigwo thĩinĩ wa kuhũthĩka kwa watho oerwo watho no oerwo ikinya na kwagĩa watho wa mundu tocio ũgũtũma ũgũkorwo mundu ucio nĩ aracũngĩra ngui ingĩtũma andũ mate mĩoyo yao na moragane mundu ucio agĩrĩirwo gũkorwo akĩoerwo ikinya rĩa watho agakorwo atwarĩtwo borithi na kwagĩa na igoti rĩa mundu tocio hingo teno anyitwo gutari cash bill ndakayo cash bill ginya ria bururi wakorwo ni wacoka ria hagirire mundu ucio ayuno kwa kĩigwo custody gutari ona cash bill ginya igoti ni gwetwa getwo ahana tamu aregurukia ria manyitagwo magatwarwo mundu agetwo ahona to mundu ucio ti mundu mwega ni mundu uracungira ngui ni mundu ungituma kuge na mboragano ni mundu ungituma uitangiki wa thakame ona andu mage na oje ona andu mathukangia indo ciao ugo mundu nyabarĩ kuoerwo ikinya rĩa watho thengio muno makiria na nĩ turakorwo tukiaria horo igie uria mundu angimenya mutongoria mwega tatikwara gukorwo tugicoka mwena ucio no tukorwo rĩngĩ kiugo kiria ungearia ni tondu wa thayu uria ukoretwo umenye wonekete thĩinĩ wa bũrũri tu gwakorwo kiuga miena mĩingĩ githurano kĩarĩka andu makoragwo makigucania makihurana no tha ici andu aria aingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya manyitanĩte hamwe na okorwo nĩ gũkũngũĩra marakũngũĩra me kĩndũ kĩmwe tungiaria ati iguru rĩgie matacukia maria matacukĩtio nginya meciria-inĩ ma Kenya kwa ihinda rĩrĩ no tuge ati hakwa ngiuga ni ati tha ici turaranĩria ni ati uti kindu gĩbata ta kindu gĩtagwo ngwatanĩro na kĩo kĩa Ngai kiugaga ati Ngai nĩ endete ngwatanĩro tondu thĩinĩ wa ngwatanĩro nĩ athaga kĩrathimo hingo teno ya tongoria kunyitana ona ũhũthũ wa gũkũngũĩra ũhoro wa thayu andũ manyitanĩte marĩ othe bururi-inĩ ũrathimagwo na ũgathiĩ na mbere na nginya na hingo ĩno tũraranĩria tha ici nĩ atĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai bururi-inĩ mũrathime na nĩ ũgũthiĩ na mbere ona acio tha ici mokĩrĩire ũhoro wa kũnyita mũndũ nĩ agũkorwo agĩkĩrĩra kuoya magũrũ make gũthiĩ kũbunja ona gũthiĩ kuoya kĩndũ kĩene undu ucio ni uguthira uguo bururi uko nyitanite uri wothe undu mwe na atongoria na andu makoma maikenerera thayu no tongoria uri uri kuo koguo nirona he kahinda atongoria othe mangĩikara thĩ na maiguanĩre ũndũ ũmwe na manyitithania a Kenya nirona tũtũngĩkinya hau tondũ ndĩrona tũtarĩ tũrakinya hau no njĩtĩkie nyambe njokerie kanitha ngatho rĩngĩ nĩ tondũ wa etĩkia gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai mbere-inĩ ya Ngai maũndũ mothe nĩ mahũthũ na rĩngĩ gũkorwo no endu wa Ngai ũndũ to ũkorwo ũrĩ kuo nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩa Ngai no nĩ tondũ wa wendi na hinya wa Ngai na tongoria othe no macokanĩrĩre na mauge rwĩmbo rũmwe na mahote gũtongoria bũrũri wa Kenya na gũkorwo kwĩna thayu nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai ndauga ũguo nĩ tondũ thayu ona gĩkeno ona gũkorwo mũndũ e mũgima thayu na ũgima wa mwĩrĩ ũheanagwo nĩ Ngai nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ na nĩ kũrĩ Jesu na nĩ kũrĩ araika na nĩ kũrĩ Roho Mũtheru ũgera kuga atĩrĩ nĩ tondũ wa hinya na ũhoti wa Ngai no kũhotekeke kũgĩe na hingo wona aya marĩ mwena ũyũ ũngĩ wa ũregani ugo mũndũ
the former prime minister uga nie ndirenda maundu maingi na andu akwa twitikire tutongorio ni mutongorio rathurio ni Kenya mari othe na nira saina dina thina na tuguthii na mbere bururi undu ucio no uhotekeke na no ukinyanirikeke ni tondu wa hinya wa Ngai no kuhotekeke ni tondu wa Ngai mundu ucio angirega riu nie ndi tawa Njiku kana ndi ta Mukenya njagiriro gwika atia kana tondu ni tuge tuma nawe na we ni warega arumiriri aitu magirwo kuru magika atia nao arumiriri aitu magino gukorwo makimenya ati thini wa bururi wa Kenya ni tukoragwo na kindu gitagwo watho na ukona katiba ile tutongoragia uguo mundu ucio nathiaga agakorwo ni akirega na ni aregire ithui maundu maria makona no guthii na mbere tondu turi na watho ura tutongoria wa Kenya na ni guguthio ringi igoti-ini tondu igoti-ini gwathio hari matua ma igoti agonete maundu macio mothe marikia gukorwo maroretwo kiwatho utindu no mungire ma thirikari iri erikuo ya Kenya tondu thirikari ya Kenya ni thirikari ikoretwo ina waraganu na uigirikiki wa kurugamirira bururi wa Kenya na Mukenya o wothe ona ari othe mari bururi wa Kenya uguo hena kihoto gya kumenya ithuothe ni turi na uhoro wa kumenya kuri na watho wa bururi na ni kuri na katiba iri tutongoragia na thirikari ya bururi wa Kenya ni thirikari ina uigiririkiku wa gukorwo ikirora maundu na njira iri agirire gutari na undu wa kuigwa ati he mundu fulani uregire ati no tukorwo na undu wa guthii kuoya makinya tukorwo tutagwika ati ugu thu turabatara gukorwo tukiiga thayu nigetha undu o wothe uria turabatarikana ukorwo ugithii na mbere ukorwo ugithii na mbere na njira iri agirire thangi muno makine tondu wa mahinda macio twagikorwo tugikiaraniria nawe na riwa ritigitagirira muthamaki mahinda maitu ni marikia gukorwo magikiinama koguo igikunengereria o ndagikorwo imwe tu ukorwo ukira mwiro kiugo ya kukiamuria nie ni gugucokeria ngatho mwiroreri wa Kameme TV njoke ngwiri ati ona yo tari urahingura wira waku mundu rucio ni muthenya wa kanitha ni Jumapili ukiro ndicokerie Ngai ngatho tondu tino horo wa kuhoya ringi kuhoera Githurano tino horo wa kuhoera bururi ringi ukorwo ukigena mutongoria tondu tuhoete na Ngai ne tuhete mutongoria wa bururi na ni atuhete Githurano kina waragania na uigirikiki uguo ni horo gucokeria Ngai ngatho muthenya wa rucio na njoi andu no Akenya no macoketie ngatho mutongoria buru athurirwo Kenya yothe gutire kona onemwe atanaheo kura uguo ndenda kuga ati muthenya wa mandi hingura wira waku uigue wi mugitire ni thirikari ya Kenya iratongorio ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ni mutongoria njamba na ni mutongoria oina igiririkiku urathuritwo ni Ngai na agathurwo ni andu a Ngai uguo andu ni marekirirwo undu wa gusupport uge na wendu wa Ngai uguo muthenya wa mandi ukahingura wira waku kawaida tondu gutiri na ngui na gutiri uru ona umwe ugukora mu Kenya uguo aria magukorwo makituma maundu ta macio thirikari ya Kenya ina uhoti na uigirikiki wa gukugitira we moyo waku kugitira biashara yaku ona kugitira kindu o giothe kiri hakuhi nawe uguo ndenda gukwira ati muthikiriria wa Kameme TV nire gucokeria Ngai ngatho na kumenya ati gutiri no nduki mutongoria witu wa bururi ni kuhota gutunyitithania othe aria mama muthurire na aria matana muthura ni tondu mutongoria wa Kenya yothe na raheirwo kura Kenya ngima tucokie ngatho. God bless you, God bless Kenya. Tuko pamoja. Thengiũ mũno makiria na nĩ tondu na mahinda macio twakigĩa nawe. Anigetha tugikiaririe mwirori wa Kameme TV na tukimwirĩria maundu magikarite. Na mwirori wa Kameme TV hau niho tukorwo tugikinya ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Nono wega tukorwo tugigicokera ati gutiri undu ukihitanite na gutiri undu ukuhitana ni tondu maundu maria marakorirwo magikwo na ikinya ndio urakinyukithirie kana urakinyukirie uragithie nginya haria ceceni ya wikiria wa kura no ratamburuke kihoto giaku niyo igutuma uture wina thayu na nikio ukire mugitira nikio honge cia ugitiri ciecemba nigo gutigirira kwina ugitiri wa kuigana guku bururi wa Kenya haria hothe ugukorwo ugithie handu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina Kimuno tuguthi na mbere na ukumenyithio mundu maragithie na mbere tugucokeria hakigira thaa 2 cia utuko thini wa mutamburuko wa mohoro uri utagwika no ufacia mitambo.